Mari mucemanio-inĩ wa ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Ndarare Kutu Kajiado ya gatagatĩ, atongoria aya nĩ makaire thirikari ĩke mĩtũkĩ gũkinyĩria mũingĩ wa Kajiado ũteithio wa irio, makiuga marĩ na guoya wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ kwĩhĩrĩra makĩria. Huwezi kusubiri mtu mpaka wakati amelala chini ndio unaleta chakula. Leta chakula, hata kama italetwa mara moja mara mbili kwa mwezi, namna hiyo tunaenda bado tuna miezi karibu 4. Tusisubiri mpaka kule mwisho saa ile watu wamedhoofika. Hata ile feeding program ya watoto tunaomba serikali, tafadhali sana tuangalie watoto wetu. Mamwe ma maria atongoria aya mendekithĩtie nĩ thirikari kũhetũkĩra kambuni ya wendia wa nyama ikinyanirie mũbango wa kũgũra mahiũ nĩguo kũhonokia arĩithia aya hathara-inĩ ya kũrwo nĩ mahiũ mao kumana na ng'aragu. Ule mradi wa offtake wa mifugo uharakishwe kwa sababu watu wameumia. KMC isaidie watu. KMC isaidie watu. Tusingoje mpaka dakika za mwisho. Ndio maana unaona watu wetu, hata ng'ombe kule Kajiado West, ng'ombe za huku kote zilikuja, hata nyasi imeisha huko, wengine wameenda mpaka Tanzania. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩhingie kĩranĩro gĩa kũrĩha hathara famĩlĩ iria andũ ao makwĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa mweri mũhĩtũku ũrĩa watabanĩtio nĩ aikari a Kajiado magĩũkĩrĩra rũhonge rwa ũthaitĩri wa nyamũ cia gĩthaka nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagithio thayũ nĩ tharĩkĩro cia nyamũ cia gĩthaka mahinda kwa mahinda. Mpaka leo hamjafikia hizo familia, tafadhali chukueni hatua muweze kuwahesabu. Atongoria aya nĩ morĩtie aruna ao ateti o ũndũ ũmwe na mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmia thayũ mbere hĩndĩ ona thutha wa ithurano. Na vijana wasitumiwe vibaya, hata mtu yeyote asimtusi mtu mwingine. Uza sera yako, Chakuda auze sera yake, na wananchi hawa ndio wanatujua hata zaidi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno mũndũ gĩtwo Wangari Maria